Wa ita mwamũkĩri. Ĩtagwo kĩhenjomania. Now. Na kĩhenjo nĩ acokete gũtũcimba mũno. Yes. We will deal with him. Chuma chake kimotoni. Ah, nakĩo Rĩu kĩo ũguo kĩte. Yes. Rĩu rĩ, andũ aya mandĩkĩtwo mawĩra rĩ, especially the ladies, marutaga wĩra mawabici, reke tuge. Tondũ andũ aingĩ nĩ mathiaga wabici ene ya kũmatha ũbo Ĩĩ, ũboco. Ũboco. Nĩ wonaga he ũndũ mebangaga. You see, ladies are just ladies. Nĩ ũkuona nĩ arakua tũirio twake twa ranji. Packed lunch. It's cutting down costs. Na kũ make sure nĩ ũrarĩa healthy. Tondũ no ũkorwo hihi he irio ũgũraga ĩ, itiruagwo na maguta marĩa we wenda. Ĩĩ, wendaga. Ũgakora nĩ ena diet plan. Ĩte no baby top, wonaga menayo detox plan mena Waithĩra. Ĩĩ. Kawĩra karitũ ko. Mwonaga matukanĩirio mĩbũthĩ, nyamũ cio makunda wako. Indo ingĩ ona ũtamenyaga nĩ ndũ ithĩĩtwo. Nyamũ makunda wako, ũkona mũndũ ambũrũrũka nginya njuĩrĩ cia iniũrũ, ũkwĩndĩ kĩanju akundĩte wa kĩrumba akĩmũinamĩria rĩu rĩ, there is nyamũkunda that. ũkaruta kĩgĩmbĩ. Yes, nĩ detox plan. Ĩna maji. Mũmbi ũyũ wa Kameme TV nĩ athoma mohoro. Ah, ĩĩ. Yes, minji ĩyo. Ndio. Ũgakora nĩ he ũndũ mebangaga. I don't have a problem with that. Ndirĩ na problem. As the second rĩ, andũ arĩa ndĩ na thĩna nao rĩ, nĩ a cluster of men arĩa macokagia bũrũri ũyũ na thutha. Na thutha. Arũme meho ndiũĩ nĩkĩ kĩmagiaga. Wona mũndũrũme, and coincidentally mũndũrũme ũcio nĩ bachelor na nĩ aramanage gũkua irio nduge. Arugĩirwo kana erugĩire? Akĩrugĩrwo nũ? Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũcio araruta kũ patience ya kũruga cabaci 8 ne ũike na nginya na diet plan? Nĩ irĩtu nĩ ũiguaga makĩmũria na tũyũ na ingĩ metagwo Brayo Kĩvu. Matũ. Matũ Moha. Njĩmũ. Rĩu metagwo Kĩvu rĩ, wacenjia rĩtwa rĩgetwo Voke. Rĩu nĩ ũigua irĩtu makĩmũria, "Voke, ni aje umekaa bila kupika zile chapo zako?" Ũkĩtue nĩkĩ kĩmagiaga? Korwo na mũtumia nĩ ũrugĩirwo nĩ kahakaha na bado no ũrĩritũhĩrwo gũkua irio ĩnĩ. Ona mboekaga rĩrĩ, gũkua nĩ ũgũkua, yes. Yes. No warĩkia kũrĩa rĩ, Ndio. container ndũcoka ndĩcokaga gũkiriki meciria-inĩ maku. Rĩu aya rĩ, mwonaga ciakinya thaa 7 rĩ, nĩ program. Ũkamwona ayũka korido-inĩ na ka container ka irio kwanja gakorwo kahakanĩtio. Ha ngima. Ngima. Ha tũnyeni. tũboga, kanyama. Yes, ũkarigwo atĩrĩ, mũndũ no ararutire kũ mathaa ma gũtherũkia mahu rĩrĩa arĩa angĩ maraka bũrũri? You are boiling matumbo ma ũgakua. Ũcoke ũmakarange. Ĩĩ. Ona thaa icio cia kũmapak rũcinĩ irauma kũ? Ĩĩ. Kaũkĩrire thaa cigana? Ũkona hĩtũkĩte korido-inĩ agathiĩ roka-inĩ. Nĩũĩ kwĩ mawabici ũheagwo loka yaku, private lock. Wahingũra loka ĩyo yake, ena iciko 2, ena kahiũ, gĩkombe, hũma, gĩkombe kĩa okay, mũkebe wa tomato sauce. Yes, mũndũrũme ena kahũa, cukari, cukari, koko. Ndarĩ mũtumia. Nena nginya cabieti. Wakorwo ena department ya mũciĩ wĩra-inĩ, nĩ maratũcokia thutha. Ũkona arĩte akamaikia microwave-inĩ. Ehe, ahiũhie. Karĩa mũri kona akĩriba gĩciko tondũ nĩ athambia. What is the world coming to? Mũndũrũme wĩna wet wipes, I mean. Wet wipes. Okaragu arĩkia kũrĩa nĩ areblendeire juice. Juice yake gwĩthondekera. Ena taimu ĩyo yothe. Na aramithi akuaga gĩtheri na ti gĩa kũgũra. Nĩwe kwĩrugĩra. Patience ĩyo ya gweterera gĩtheri kĩhĩe yumaga kũ no? Mũndũ ũgĩtherũkagia cereal ti wikendi na agaciga buri freezer. Tokeni hapo. Mwanaume ni kukaukana na maneno. Ĩ arũme meho. You see, it's okay for ladies. Ũthiĩte na bara ũguo ũkona mũirĩtu nĩ arathiĩ akĩrĩaga sausage, kabite ũguo, ena kabaga. Indo ici ithiaga ikĩrũmarũmagwo na chocolate, nĩ arathiĩ akĩoaga icungwa kana thandara. No he clique ĩngĩ ya arũme makoragwo marigĩrĩirie ũthii wa na mbere mũno nginya makaunti. Arũme maingĩraga matatũ-inĩ hĩndĩ ĩyo kũhĩtũkire harĩa Sanford, agacokania magũrũ ũguo, akara chips haha agacihingũrania, mũndũrũme agacihingũrania ũguo, agatumũra tomato na kanua. Agaitĩrĩria. Na tondũ ndarĩ decent akwĩra mbona fungulia kio hapo nirushe hii, agaikia cumbĩ akoya rrrr. Agacoka agacithũca itukane. Na ndio chips nicio hena sausage igĩrĩ. Hiyo wacha, hiyo wacha. Na e very comfortable nginya nĩ aracũna tuara. Tibũ-inĩ nĩ akũndungĩte toothpick igĩrĩ. After guoko gũkũ nĩ kũgĩire maguta rĩ, gũkũ nakuo kũnyitĩte soda ndehota kũhingũra rĩ, akahingũra rĩu na guoko haya gatagatĩ. Mnarudisha uchumi nyuma. Hiyo wacha. Yes. Ndivi. Mũkaha mwarimũ. Kama biũ DCC mheshimiwa mũthure na ũingĩ wa kura. Kama biũ ĩ ĩ nĩ ũkora ndungata ciaku ikũrugĩire. Ngombo ciaku rĩ itikĩrokire rũĩ. Ĩ ona nguo icio kũrindĩte rĩ, mamigo nĩ ekũruta kĩraĩ na thoguo anĩke. Ah, maitũ he kaũndũ makwaragĩria rudely in a very sweet way. Ndaratua nĩ rude. Na hĩndĩ yarĩa mũrango-inĩ, koma biũ. Mũtwe no waku ũturaga. Ithuĩ twethaga gũkũ tũtituragwo nĩ mĩtwe ĩ. Tondũ tũkĩrogotaga mbia thĩ. Ona ũngĩakomakoma gĩtheri gĩkorwo gĩakarangwo. Mheshimiwa. Ũkwenda kũrĩa gatũ ũmũthĩ? Nĩ ũreigua na matumbĩ. Ũkwenda macho kana makorogwo? Cokeria toro. Ngari ũthambĩrio. Cai wa iria kana ũtarĩ? Kana mũthĩ ũkũnyua mũcamũro? Rĩu mũndũ nĩ aikaraga ũguo rĩmwe, ũkĩarirĩria maica mau, no ũkongerera ũndũ ũmwe ũkauga atĩrĩrĩ, ingĩkorwo na mbeca iria ndĩ nacio thaa ici rĩ, na ngorwo ndĩ na ũhoreru ta ũcio rĩ, no rĩmwe nĩ ũgĩaga mbeca na nĩkĩo wĩragwo rĩmwe mũndũ nĩ aikaraga thĩ agacirĩa. Ũgecokeria ngatho. Yes. Tondũ you can spend your entire life chasing money. Wanaigua thuri mũndũ ena mburoti cia njiaha Nyairobi ithire irio kũrĩa Nyaikuru na arĩ na ingĩ rũkicũgio na nowe ũkorwo stage ya Namanga nĩ yake. Na Isiolo nĩ araka. Yes. No ũgakora mũndũ ũcio rĩ ndarĩ aikara thĩ akaenjoy mbeca icio awa mandathi rĩ ayethagĩra rĩ makonana nacio. Rĩmwe mũndũ nĩ endaga ũgacoka front porch ũkahurũka. Relax. Ĩtia kĩrĩa we wendaga ka hapo. Let your money work for you. Wĩhũrĩre karũhĩ. Yes, wĩcokerie ngatho, congratulate yourself. Ona ũngĩkĩigua rĩu wĩna ga privacy keho rĩ, ona gũra bouncing castle. Maũndũ mau nĩ ma ciana we. Ĩĩ. Ndũĩ, o mũndũ areka wana yake, bata nĩ mũkorwo wĩna andũ matarĩ ciana marakũrora. Rĩu ũngĩenda maica matuĩke bearable rĩ, nĩ mwĩna mũtumia, gũrai bouncing castle. Weekend ĩrĩa andũ mathiangĩte ũguo rĩ, huhĩrai nyamũ, ĩkĩrai nyathaga baikuo inda indi indi ndũgĩkanyitwo nĩ pressure. Na nĩkĩo wona athũngũ matirĩ maũndũ maingĩ. Nĩ ũkona mũthũngũ arathaka mũbira ũguo na ciana ciake ũguo nĩ mathi mambata kĩrĩma, makahũra mĩnyonyo hamwe. Hiking, hiking. Kana akoya mũtumia, mũkona maũndũ marĩa mareka no metwo wana no marĩ o aya erĩ. Nĩ andũ arĩ mendaine matininaga wana, especially marĩ erĩ. Imwe gatũ maũndũ odd. Rĩu ciana ciĩ gĩcagi mũhurũkĩte ũguo, ĩkĩrai maĩ karai mũndũ gake tobokai. Na mwĩkie thenema cia Jack Chan iria ciĩna mũtaũri wa Gĩkũyũ writer, ndũngĩkagĩa stress. Mĩrimũ nĩ muoranwo. Na nĩkĩo igua wagĩa gathĩna nĩ ũtwaragwo therapy. Ĩ ũguo gwĩka maũndũ ta mau no wĩĩkagĩre we mwene. Yes, ũkehingĩra handũ nyũmba ũtaraigua ũkauga mbu. Wuu. Nĩ mũrĩmo rĩ, nĩ kũrĩ junkyard ĩho na nĩ recommendagwo nginya nĩ marĩgĩtarĩ therapist. Junkyard nĩ kũrĩa kũikagio indo iria itarahũthĩrwo mũno cia macuma, ngirathi, ndũ. Rĩu weragwo nĩ ndagĩtarĩ ũgathiĩ ũkaneo cuma ĩho ũrange indo iria ciothe ũrenda. Na makiuma kũu makoragwo marĩ ahonu. Marakara maku mothe ũtige kũu. Yo, waigua warakara ũgũthe TV hau. Ũkũigua ũrakarĩtio nĩ Sekjen, etha redio harĩa nĩ mĩringe ndu. Ĩyo nĩ ĩrabatarania gũkũ. Yes. You need it. Gatherapy kega. No uga bouncing castle nĩ he kwanza rĩu mũmĩhake thabuni. Mũkainza rĩu na mũtumia thutha waku mũkaharũrũka hiua wone ũrĩa mũkũgĩa thayũ. Thaa 9 na 35. Ũbacĩrĩri na waragania barabara-inĩ ũkĩreherwo nĩ Peters Driving School nĩ mũtindo mũnene. We nowe Ngai we. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out. We